wendekere wenga urere ukeniona metheko wegekone jaba shametheko jaba shamekwekwe wewe kenere forori wake ukiriteki nekekela. Mwiroreri wa Kameme TV goya mweke ogugeithie na ngunyiti ogeni thiini wa tafarira ya kwifanga na kunyihia hwai ya Kengei Live. Na muthenya wa umuthi ari muthenya wa Jumamothi niguo tukoragwo na maundu maingi maria tukuhaririirie. Ni njui ikoretwo gire kiumia kina maundu maingi, kiumia kiri kiuteti maundu no mekikite, ugima wa mwiri maundu ni no mekikite. Tukoretwo tukirora maundu maria maingi muno mahanikite kiumia giki. Na nikio muthenya wa umuthi tuikagiria, muthenya wa umuthi tukaria, na muno muthenya wa umuthi turongoragiria gwaka micii itu, kurehe thayo micii itu, ni amu thiini wa mucii niguo kuma maundu maria mega. Riu ni ngwenda woe giti giaku kana hari ugiikarite riu utege matu tabawa, ni amu turenda kugayana nawe ugi waku na maundu maria tukorwo tugitaririo ni ataramu aitu. Tukoria ciuria no ririkane twandikaga ciuria kugerera Kengei muthe@gmail.com. Kuu nikuo ciuria ciukaga na nicio tukoragwo tukiuria nao pastors aitu na ugi wao magatucokeria nigetha tuhote gwaka mucii murumu, mucii wina muthingi mwega, na aria mareririe kuingira thiini wa mucii nao maingire mucii matuite itwa rega na irumu na mena ugi wa kumenya ni ha maraingira. Riu ni nyendaga kwihoya ukahurira andu 5 andu 6 ukamera tafarira ria njega ya gwaka micii, tafarira ria njega ya kuhigania ni undu wa micii. Riu ni hindi ya kura nie jitagwo Muthe Kengei na nituko tugitwana hamwe nawe. Riu nituko tukinyita pastors aitogeni, Pastor Jane and Pastor Julius, nigetha tuthi na mbere na ndereti iria twakoretwo nayo ha muthenya wa Jumamothi. Nitwakoretwo tukiaria uhoro wa investment kana gwibanga kibeca family na tafarira yo tutiahotire kurikia tondu yari ndaihu na ndaya. Riu tuguthie na mbere na ciuria iria mwakoretwo mukiuria nigetha pastors matucokerie, na umuthi no tugukorwo tugithie na mbere na ndereti yo ya kwibanga kibeca kana financial investment thiini wa micii. Ndukehere hau, ndukenyenye mutambo, guku ni gwa Kameme TV. Mwirori wakwa nyendete muno ngwiraga ndeto njega ni iria njarie na ndeto njega ni iria heane, no tondu tukwenda gwaka thayo na thayo wambiriria mucii ukamenyaga thayo ukuhunja nginya bururi-ini, na ona twacokereria makanitha-ini thayo uyu noguo uguthie na mbere na kuhunja makanitha-ini. Twacokereria tondu niguo tunyitaga pastors aitu ugeni nigetha tugathie na mbere na ndereti njega iria tuhariririe utuko wa umuthi na makagana na ithui ugi wao uria menaguo. Riu ni ngwenda na gitio kinene mujitikirie nyite ugeni my pastors, Pastor Jane and Pastor Julius. Pastor Jane, hi, how are you? You look so nice. Thank you. Karibu sana Pastor Julius. Yes, sir. How are you, my brother? Wow, you guys are looking awesome. Thank you. Ni muhana wega muno. Karibuni. Asante sana. Yes. Natugakena. Ni mukenete? Nigukuona we mwega. Ona ni ndakena kumuona muriega, mwina thayo no gima mwega wa mwiri. Mucii kwanyu kwerwo atia? Mucii gwitu ni kwega muno. Tuonete Ngai na njira nene na tugaikara na thayo wake. Yes. Pastor Julius. Yes, sir. How is ministry? Ngai ni atuikite wega. Yes. No twathi na mbere na utungata. Although tugikaga uguo online. Yes. No tuka make sure on Sunday he kiugo gira. Ni ndakuonire Facebook na ndauga no nginya na ngwira tuona ndona mwiroreri ndona Pastor Julius eka kaundu kega ni njuga no nginya ningi nake oka haha kaundu kau na ithu agatuhutiria akagana na ugi na ndura matari Facebook. Ni ndakuonire ukiaria uhoro wa riu tumite D riu twi one he inya uraugire itifati gwika kihiko-ini umuthi ngugwete igire ukuweta igire niguo icio ingi mundu athie no athie Facebook arore. Yes. One ngiga ya bereri ngiga don't embarrass your spouse. Yes. Nuonaga andu amwe especially atumia ukona rimwe wahota kumwira kaundu wi in the public agacenjia githithi no ko maraka no me atumia ni mahota gu express audio. Yes. Ni ukona undu ucio ni wa embarrass muthuri kana no ko mutumia ni kwenda kunyita guoko na muthuri
mũkaringa guoko na mwĩ in the public ĩyo ĩtagwo embarrassment. He kaũndũ kangĩ getagwo exposing. Yani ndũka expose hitho cia mũciĩ waku. Angĩkorwo mũthuri waku nĩ ang'orotaga piũ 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 ndia kwĩra andũ na kũu nja gĩkĩ nĩ kĩng'orotaga. Angĩkorwo mũtumia waku ndoĩ kũruga wega ndia kwĩra andũ na kũu ĩyo nĩ ĩtagwo embarrassing. Na tũu tũngĩ mũndũ athiĩ ethe Pastor Julius nigetha ahote kũmenya. Thank you so much. Nĩngenaga rĩrĩa ndĩrakũbuata tondũ nĩngĩaga na ũgĩ mũingĩ mũno nigetha tũkahota gũtwarithia tabarĩra. Pastor Jane, ngatho nyingĩ mũno kuma kũrĩ andũ nĩ tondũ wa tabarĩra twarĩ nao haha mũthenya wa Saturday. Twaragia ũhoro wa investment kana ũrĩa tũngĩigithia mĩciĩ-inĩ na ũrĩa tũngĩkorwo na biacara njega na mũciĩ ũrĩa kũgĩa mbia kana thefo ya mũciĩ, na tũgĩtĩkanĩria Pastor Julius atĩ mũciĩ wĩna mbia ona thayũ nĩ ũkoragwo. Nĩma? Yes. Mbeca ciũkaga na njĩra igĩrĩ nĩguo nĩ cirehaga thayũ na njĩra ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa mwĩbangĩte. Oguo tũramateithia kwĩbanga atĩ mbeca cingĩũka mwĩbangĩte-rĩ ona andũ nĩ matuĩkaga kĩndũ kĩmwe to mũkona he kaũndũ tũrageragia gũkinyĩra twanyita. Nĩ ta relay ũrĩa mũndũ athiĩ akĩneo gĩkamũtĩ ũkona nĩ mwahotana no cingĩũka nyingĩ mũtebangĩte nĩ ciũkaga rĩmwe na waganu. Ningĩ nĩyo ĩgoka kũmũgiũrania. Ũguo nĩ twaiguithanĩirie atĩ mũciĩ wĩna mbeca cina ũiguano, cina ihikanĩtie, mbeca ihikanĩtie, na tũkĩrĩkanĩra no nginya mbeca cia mwĩroreri cia mũtumia na cia mũthuri ihikanie nĩgetha tũhote gũgĩtwarana wega twĩ ta family. Andũ nĩ ma requestire na makiuga tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno nĩgetha mahote gwĩbanga financially na mamenye ũrĩa mangĩrutithania wĩra ta family hatarĩ thĩna ona ũmwe. Na tũgacokia ngatho hĩndĩ ĩrĩa we mwĩroreri tũragĩa feedback ta ĩyo tondũ nĩ tũramenya atĩ na tũkamenya atĩ nĩ wĩroragĩra na nĩ ũkenagio nĩ ũrĩa twaririe. Na nĩ twarĩkanĩire mũthenya wa ũmũthĩ tuoka nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti ya ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na kũ-invest. No mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgĩkorwo tũkĩrora moritũ ũrĩa mangiumwo kana akorwo mũgiragio gũthiĩ na mbere na investment yanyu. Hihi nĩ moritũ marĩa mwatonyire thĩinĩ wamo. Kũrĩ family cingĩraga moritũ-inĩ ma mathirĩ, nĩ kũrĩ family cingĩraga moritũ-inĩ ma ngombo na gũtahwo na ikaremwo kwambĩrĩria mũthingi wao wa investment. Maũndũ macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩrora. Pastors tũtanaingĩra thĩinĩ wa ndereti mũno, he mũndũ ũratũmĩte message akauga ngombo na mathirĩ itũire macoketie thutha nginya nĩ mendirie mũgũnda magĩthiĩ gũkombora taũni nĩ ũndũ wa ngombo. Kenjuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩohaga mũndũ ta ngombo. Na ona kiuke gĩkiuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũkombete-rĩ akoragwo ngombo ya mũndũ ũrĩa ũkombithĩtie. Na maita maingĩ ũngĩaga gũkorwo na mũtaratara mwega-rĩ wa kũhota gũcontrol mbeca icio ciaingĩra-rĩ, tondũ ũndũ ũmwe wĩkĩkaga atĩ andũ aingĩ mona ngombo-rĩ tuge nĩ wakomba mbeca ta mirioni ĩmwe wonaga tarĩ ciaku ũkariganĩrwo atĩ mbeca ici cigũkĩte nĩguo cithiĩ investment. Na ũkona mũndũ nĩanjĩrĩria kũgũra thimũ, angĩona nĩ mateng'era ũkaigua mũndũ nĩagũra gakari, angĩ makagũra nguo ona mbeca icio matekũmenya atĩrĩrĩ, mategũtara atĩ mbeca ciũke irute biacara. Na nĩguo tũkaiga atĩrĩrĩ, mũtanakomba-rĩ no mwaka mũikare thĩ mũthuri na mũtumia mwagiri maũndũ marĩa mũtegwĩka na mbeca icio. Mũtikambe kwanjĩrĩria kũgũra atĩ ũgathiĩ ũgona gatĩ na hau kega ũkaiga kĩtombe tũgũre gaka. No mwaka mbeca icio ciũke gwĩka ũrĩa mwakombire purpose ya mbeca icio. Okorwo itua nĩ kũrĩma greenhouses ciũke ithiĩte hau itigagere njĩra ĩngĩ tondũ ciaima ona hani ona ciringi ĩmwe yaima yarora mwene ĩngĩ ndĩgacoka. Koguo nĩ wega gũkorwo na focus ĩyo na gũkorwo na agreement na inyuĩ mũkorwo nĩ inyuĩ mwĩ control. Mũtigetere mũndũ ũngĩ menanja tondũ andũ aingĩ maigĩte thirĩ-inĩ makarikĩra mathirĩ na makaremwo nĩ kuma nĩ ũndũ mbeca ciaingĩra ikaga gwĩka ũrĩa ciabataire gwĩka. Yes, Pastor Jane. Ingiuga mbeca yothe no mũhaka ĩkorwo ĩ ndũme. Mbeca yothe mũhuko nĩ mũhaka ĩkorwo ĩna kĩndũ gĩtagwo assignment. Makĩria mbeca cia ngombo ũguo Pastor Julius aiga nĩ cibataraga gũkorwo cina assignment. Na hau nĩho andũ erĩ gũikara thĩ na kũbanga gũkaga. Nĩ njũĩ andũ manakomba mũndũ agĩtanya gũgũthiĩ gũkaga gũthiĩ kuo. No rĩu nake mũndũ ona nĩ kwanjia gũthũka mũrĩ o erĩ-rĩ nĩ mũikaraga thĩ mũkanjia kũrania tũgwĩka atĩa. Nĩ andũ manjagia gũcekacekehia mĩtũrĩre yao.
angĩkorwo hihi ũrarĩ na kĩndũ kĩa igũrũ mũno kanjia kũgũithagũithia mũtũrĩre hihi ũraikara nyũmba ũrarĩha 15,000 kũrĩa nĩ mwakombire 400 nĩ muona biacara nĩ gahorokire nĩ ti ciothe cithiaga wega ũgakĩrana atĩrĩ nĩkĩ tũngĩhĩnjia kĩrĩa gĩtegũtũ affect permanently tondũ mũgũnda kwendia wa mu affect permanently ona mũngiuga kwendia mũgũnda nĩ ngagũra ũngĩ nĩ hinya ko njĩraga andũ atĩrĩrĩ ona ihenya anjia gwĩthara ku reduce kũrĩa kũrarĩ igũrũ we reduce mũtũrĩre waku nĩgetha mbeca cianyu ciote kũheo assignment ya kũrĩha rũni ĩno. Wow, mwĩroreri ĩyo nĩyo ndereti itũ ũtukũ wa ũmũthĩ ndũkenyenyie mũtambo atĩ ume Kameme TV nĩamu ũtukũ wa ũmũthĩ ndereti itũ ĩhana ũguo gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Ikarebe, ukenewe thekere, wenga urere, ukeniona metheko, wegekone jaba, shametheko, jaba shamekwekwe.